self confidence ya ciana ibuildagwo atia na hihi tarĩngĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo self esteem nĩgetha ciana citũ cihote kwĩĩtĩkĩra ũrĩa mwana ahana na self esteem ya gũkorwo atĩ hihi mwana ũcio nĩekũhota kwĩitũrũra na kwĩyaria mbere ya andũ. Maũndũ macio mothe hihi tarĩngĩ nĩmo tũkũrora hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ na child psychologist ũtagwo Joseph Njoroge wa Maina. Geithĩka. Ndageithĩka wa Karibu sana. Asante sana. Nyambe njokerie Miria ngatho na ngucokeria ngatho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ciana. Tukiarĩrĩria ũhoro wa body image na self esteem. Nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ body image rĩ nĩ affectaga your self esteem kwĩ mwana tondũ na ciana cikoragwo na issues cia body image and especially tarĩu. Yes. Makora ati mũndũ wothe arenda kũhĩnja atĩ nĩyo fashion. Yes. Ugakora nginya ũgĩkora mũno nĩ arega kũrĩa ndagakinenehe kana ndakanyihe kana ũgakora ũngĩ nake nĩ arĩa ngima nene nĩgetha akinenehe. Koguo maũndũ macio tũkũmarora hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tumenye atĩrĩrĩ maũndũ macio ma affectaga mwana atĩa kana mwana ahinyĩrĩkaga atĩa tondũ nĩ mahinyagĩrĩria mwana hĩndĩ ĩrĩa mwana erora ona ta atagĩrĩire. Nĩ ũkĩrora mwĩrĩ waku ũkona ta ũtagĩrĩire we ndwĩ acceptaga wona niĩ ndiagĩrĩire nĩ arĩa acio ũrauga rĩ nĩ kĩmekĩte na ũnomenya no gwĩtĩkĩra tu gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekĩte o kwa kwĩtĩkĩra ti gũcekeha kana gũtunguha no kwĩtĩkĩra. It is kwĩtĩkĩra. Good. Haya maũndũ macio tũtarĩirio ndiĩ kana hihi tarĩngĩ mwĩroreri ũratwĩrorera hwaĩ-inĩ mwĩna mwana waku hakuhĩ ndiĩ kana mwana waku nĩ ũrĩ wona atĩ nĩ arangĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo self esteem na low confidence levels. Ũguo nĩ kuga atĩa nginya tarĩngĩ nĩ mũgũthiĩ kanitha etwo harĩa mbere handa Sunday school ageithie ciana ndarenda na maybe ginya kwaria mbere ya andũ ndarenda maybe ginya we na thĩinĩ atindaga agĩkwĩra ndiendete ũrĩa hana kaba ingĩrĩ mwerũ kaba ingĩrĩ mũirũ kaba ingĩrĩ atĩa. Yes, so hihi tarĩngĩ no twambĩrĩrie kuga confidence na self esteem nĩkĩ? Aya confidence rĩ na self esteem rĩ ciratwarana hamwe kwa hamwe tondũ mũndũ ũyũ aga confidence rĩ confidence nĩ tugaga nĩ kwĩĩtĩkia aga kwĩĩtĩkia rĩ ekũgĩa na low self esteem agakiona ndagĩrĩire kana agakiona niĩ ndikinyanĩire no ararega kwĩĩtĩkĩra nĩkĩ nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ tũratũma mwana ũcio arege kwĩĩtĩkĩra tondũ he tũmaũndũ tũrĩa tũgĩtũmĩte mwana ũcio niĩ ndikinyanĩire nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ tũratũma mwana ũyũ erore nĩ nianga ndikinyanĩire. Koguo tũkĩaria ũhoro wa confidence rauga mũndũ ũyũ kana mwana ũyũ ndeĩtĩkĩrĩte aronania aca ũkoraga nginya ũngĩmwĩra arie mbere ya andũ nginya nĩ ambia gũthigina nginya moko kwĩ andũ nginya mathiginaga nginya ũkona thigino nĩ itĩkire. Ĩndĩ kana nĩ ũrakora nginya mũndũ arũgamĩte harĩa arĩ nĩ maĩ nĩ ũndũ wa confidence tondũ rĩngĩ nĩ ũmũririe kiugo gĩkĩmũhinyĩrĩria tondũ ndarĩ na confidence na koguo rũgakiuga mũndũ ũcio rĩ esteem yake rĩ ĩkĩrĩ low kana ndarĩ na kĩndũ gĩtagwo self esteem akorwo we ndarona tetĩkĩrĩte takinyanĩire na tena iwango iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩna andũ arĩa angĩ akona ta andũ arĩa angĩ rĩ ta mena iwango ingĩ njegega gũkĩra iria nacio ta mena mĩrĩ mĩega gũkĩra ũrĩa naguo akaga kwĩĩtĩkĩra ũrĩa arĩ na ũrĩa mbĩtwo na akona ta he andũ angĩ metĩkĩre makinyanĩire kũmũkĩra. Tugaga mũndũ ũcio rĩu nĩ akĩaga kĩndũ gĩtagwo confidence rĩu ndagĩkĩyaria na ti ũndũ angiuga ona ũngĩmũũrie nginya rĩtwa nĩ ũkoraga nginya mũndũ tũrakĩaria ũhoro wa ciana nginya ũgĩkora mũndũ mũgima ũngĩmũũria rĩtwa rĩake mbere ya andũ ngikore nginya nĩ ambia ona kana kwĩrwo ahoithie mbere ya andũ ũgakora rĩu mũndũ ũcio nginya kũhoithia ndangĩhota. Na kaingĩ confidence na self esteem cibuildagwo nĩ aciari nĩkĩo maũndũ maya tũtiseparĩtaga na aciari mũno aciari nĩo makoragwo makĩbuild mũno na rĩu tũkĩaria ũhoro wa aciari rĩ kwĩ andũ magĩkoragwo makĩnyitanĩte na aciari-inĩ he mwarimũ wa Sunday school he mwarimũ wa kũrĩa kindergarten he mwarimũ ũrĩa wa kũrĩa ũngĩ cukuru he mũndũ ũrĩa maikaraga nake nginya ndereba ciugo iria aragia na thikana mwana nĩ aroraga mũno nĩ abusaba maũndũ marĩa marahanĩka mũno mwana no akorwo ndarĩ na ũcamba gũkwĩra kaũndũ karĩa wamwĩka no nĩ akanote na memory ya mwana njĩra kwenye nona twana tũnini memory ya tu ĩkoragwo ĩ blank kaũndũ karĩa wekĩra nĩko gastikaga hau thĩinĩ rĩu koguo kaũndũ karĩa mwarimũ ekĩrire ndũkora nginya twana tũnini twa kindergarten twa preschool twa PP1 PP2 oko gabundithirio gacunjĩ
niko kakuga nginya hwaini kari ukakuga number 1 A4 hapo tondu undu ucio niguo ikirirwo riu oko nierirwo kiugo ka nierirwo kaundu mwana ucio egutinda na kaundu kau agikaria koguo tukiaria horo wa self esteem kana confidence iraga tondu he kaundu gekitwo muturini wa mwana ucio gakamuhinyiriria akagukinyanira kana akona nie tinie hena aria na hena nie yes haya na tero turie ni jigwa thini wa psychology mugitura ni kuri types of personalities mushitaga ki sanguine temperament he sanguine karu sanguine kaingi tugaga atiriri ni muhota ku express muno sanguine ndukumuhinyiriria acha ai sanguine ungigeria kumuhinyiriria ni gukwira hau no ahinyiriria nikora andu ingi MC ri nzukireria ni okay ai hau apana hau ndunajika uria kwagiriire acio ni sanguine mahinda hinyagiririo na nginya ngithii mbere ya andu ni ukumenya uyu ni sanguine eguyuka akwira nie ndenda kwaria nginya aini ingi kwanja makome sanguine ungithii handu ni arihoya karwimbo wabuiwe kwanja ni wahoya karwimbo Sunday school no ni nderago nyine na present poems ndo haicio iguru ria metha to ndari kanini tondu regi uria wakuonete ni onete you ni export ya kona atiriri these are sanguine na ngiteithiririo ri he undu angikinyanira riu he kore he mundu sanguine na ni ahinyagiririo riu nake hindi ria kiheo kanya eguiturura nginya mothe tondu ekuwa nginya mothe maria aturite agereire tondu he maundu maria magiturite mamuhinyiriirie cio ni mundu sanguine ndungimuhinyiriria na gikora aingi makome taru MC na MC aingi tondaga ciugo no ri ona ciugo cia gukwira ithe cia gukumiriria enacio na tinda agetherera ciugo ati ni ciguka ni he mundu ngikira ne ndenda wariria andu ndina mucamanio ndinaguo ambiririe gwetha ciugo ru kwambiriria na gacunje ka Bible tondu undu ucio tigweteirwo kana tigwo kaundu karia gegage no sanguine no ngimwira ri ni akoragwo eho ona ngimwira ati uko tuhoithie gukuhoithia hau na ndare gutinda kirora ati anga kabas ka Bible ngimwira ati uko tuhunjirie enako ka Bible kiri na kaundu enako ekumwira those are sanguines na sanguines ni mega sanguine mamekaga environment itukiraive na kaingi ni ndora gutire family ya ka sanguine ndiko na family yanyu ni sanguine ungika noe tondu kora gutire mucio ga sanguine ugakora he andu mataragia no ucio ingirari ni muigua ni ono kondire ria ri uria nginya ngimuhe point yakwa areke miuga ndegutinda agitigira riu andu acio ni makoragwo na kaingi sanguine njugaga nima ungi spot kana ni ka sanguine takahe confidence mwana ucio he can go very far ndu tukuya atiri nowadays mwana muteithiririe tondu to nginya maira ni maingihire nduku ici ungi spot kana ni ka sanguine kateithiririe ka build confidence ati no karie mbere ya andu kategwitigira no gathie kauge verse mbere ya andu no gathie no you start small wajiri hari athi oko ni twana turia tungiri no karie twana tutihinyagiririo so sanguines na ni hogukaga types of temperaments kana personality types tondu no national turia maybe type A B and C and also the temperaments ari ucitwa hutia sanguine ni ringanaga na confidence ya mundu yani temperaments ni affectaga self esteem / confidence ya mundu ntugi atiriri taru sanguines ni confident by nature by birth yes no ni affect it affect itigituma uhinyiririke muno tondu urikana mundu ucio no yaragia mela generiko tiga sanguine hena melancholy mahanaga atia andu acio ri kaingi matiendete gutukana muno tikuwa matiri na confidence no matirete ni kwi mundu tendete ndindete ni agukuruta wira wake aikarira hau gitini kiu wa boy ekuruta wira wake mutekugiana ndenda akugiana you know there are people who are social there are people who are unsocial not tithene naguo onogimwira give me a report kadu tagiya andu ya meka mathabu give me a report ni akuhe report yaku na gutaririe wega no ti kwenda na confidence ni agutaririe wega muno ni personality yake ni ndirete
ni thinaku ona ngithie kumuthaki hanini ni ndete ithako ri mukoragwo nario no ti ithako atendete nacio nginya ni ona okora no they can work from home ne kuruta wira wake wega uria kubatarainie mathaa make tondu mafuataga mikakati mendaga mutaratara mubange tusanguini ndikwirie no mwire we nituthie niko na form agakora ni ngira na form iyo we nayo na gafro nayo no ucio ni ukumwira wamwira ni ekwenda ati ndurajirite mbere you could have notified me in advance. Yes, tondu ringi I had a meeting andu acio ko nginya korwo ni ta muthuri melancholy ti utinde ati ukimutie beca rucini ni akorwo renda beca ta ukene wambiririe kumu prepare tene yes he kaundu njiraga andu atiriri koja athuri athuri na families ni njira kwa rimwe families ngamera atiriri tamia muthuri wa kwenda kwaririo ri kaingi athuri maundu macio matimendaga muno wamurokeria maundu macio mathaa ma kiroko ri ndari arahinguka system ini wega uramwira maundu maingi ndenda maundu maingi hindi iyo no amwitia hindi iyo na no amia ni afangite cenjio yake budget yako ikoragwo no andu acio kaingi tamenya mundu ucio ndakwaririo mathaa mariku ni agithie gukoma kaingi athuri nyona mathaa ma hwaini ni aguthikagiriria harafu ng'ombe eka atia afu no igatirwo cukuru ni aguthikiriria no kiroko okora ukimwira ati anga ng'ombe ni ng'ombe no ndiraugire ndugakora ati ndirenda horo ucio anga ni irehagwo ni ndagikorwo itari na kanyamu tamenya hindi ria gatakahuna hindi yo nigu mundu ndakwaria maundu macio hindi ria gatari kindu ono mwire na ni ngwendaga kina ukiwe nginya mundu agitukura thimu no nginya mbe hune haha ndaikura thima ndaitheri no nginya mbe hune nda koguo turauga atia andu acio ri he athuri kaingi menda mutaratara tamenya ni mathaa mariku aungimwariria kuringana maundu maria uramwira haya muthemba ucio ngwa temperament haya kwina chronic andu acio nao ri ni mendete ni amubango no matire mibango-ini muno ti ati they are flexible makoma a little bit flexible ti ati ni ukumubanga riu ningi ati utinde hau ati umwikite ati na schedule itaramenyekana na kingi ni ukoraga he atumia maingagira hau no mwire no arumirire schedule muno no ukore atiri ni akorwo flexible kidogo ni ukoraga to nginya ati tidiagi mitaratara yo aca they are flexible ona amura muthikiama ni agwika ati ni kwi andu koraga atiriri flexibility yao ni koragwo rigid nginya kucenjia uria amenyire ri uria amenyire mathabu mekagwo ungiria kumucenjia ati ni korokire system ingi njeru akwiraga aca ni uria njui undu uria njui no umwe Jesu kaindige kuga no undu uria njui no uyu umwe nie jeho ni ho nduraga andu ameniambia before ni ugira njirite tene ni uracenjirie akoraga oko ni uracenjia ri tamwire in advance ti umurokeria umwire na kuma umuthi ri turikaga o akwira o niguo na ni onjire ria huthu na niguo twagirwo ni gwikaga ya mwisho etagwo phlegmatic acio nao ri acio nao ni mendete mutaratara kidogo ndukumurokera kiroko ati umwire ati anga ni turathi na thuri ni kaingi temperament ino ya melancholy ri na phlegmatic ni kaingi ni athuri makoragwo ho muno ni ukoraga ni athuri iria nini uria uguo niguo turaritie na gutiri undu ungi ni turakiaritie uguo ndio undu uguo noguo njui uguo ati mucemanio turaritie thaa cigana ni thaa kenda ni thaa 10 aca turakiaritie thaa kenda koguo reke ikare thaa kenda wa mucenjia ri ni ni turaritie uguo na niguo njui. And so does it affect our self-esteem nginya harĩ ciana in a way? And also issue ni temperament, so tutigeshoka twari horo ige types of personalities, type A, type B, type C,
icio ciothe na nigetha twacere turore atiriri tariu kwi type onaga tariu sanguine matiri thina wa confidence so nigetha rimwe nginya tukindi na ciana citu tutanarora hi taringi maundu maria mangi affect social and environmental factors nigetha nginya mwana akiambiria kwirora body type yake akiambiria kwirora gwitu gutihana ta guku na kala maundu maria mangi murehera low self esteem tumenye kana hi taringi temperament ta issue atariria wega na tugicokeria turore horo igi types of personalities nigetha turore kana no cia affect mwana na self esteem nigetha nginya ukidila mwana ri ukamenya uyu ni wa muthemba uyu no wa mutaratara tita gaka kangi ni ga flexible heka no nginya ukera ndakuri ni gakuria kiratu oguo kirutwaritie mam urakijira atia ngati wakijira ni Saturday ni njwanjiri Saturday gutiri ndungi uri na mucemanio uriku okiama ni ugucenjia we twaritie kiratu rathi kugura Saturday kuguo mwana waku tamba umenye personality yake kana temperament yake tugicoka ntukurora personality no rikane cicete tutirarora atiki turongorerie hari ha confidence na self esteem ciana ni cireroreria cihana ni cirora nginya miri ni cirakwira nginya mistaki kunona sana nginya mithemba ya kuria na maundu ta macio ntukurora riu na twacokereria gicunjini gia keri kahinda gatari kuraya Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shri Jaini Youth League ni marakunyita ugeni hari kambi ya urigitani utari marihi wa mwaka uyu. Arigitani mekuranire kuma bururi wa India magakorwo makiheana utungata wa tuhu, magithurima maitho, matu, manioro hamwe na mumero. Naguo urigitani munene ugatabanio kwambiriria tariki 7 nginya tariki 12 mweri uyu thukuru-ini wa airetu wa Chani ya Thika kurigania na thibitari wa Naidu kuri aria magakorwo makurikanite thutha wa guthurimo makarigitwo hatari marihi. Shafri Eye and ENT Camp urugamirirwo ni Shri Jaini Youth League onyitanirine na Inoro TV hamwe na Inoro FM. Muciari, thomithia mwana wako kothi kumuteithia muturire-ini. Aberdare Technical College ni turagwitira April May 2025 intake. Twina diploma na certificate ari kothi cia plumbing, building and construction, automotive engineering, fashion and design na ingi nyingi. Igeranio citu ni accredited, ni tukurubuitie hari marihi ma fithi na twina hostels njega. Cerera www.atc.ac.ke kana utucerere tauni ya Karatina na ningi no uhure 0726 507-444 kana 0736-507-444. Aberdare Technical College, ATC, turning learners into entrepreneurs. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Kush, Ariama. Ni joini unyedaga turikie bare no muthe once and for all. Magi ekuhaganya bro oguo. Tekia tukahake mathithino ini reu.
Mũrĩmi wa mbembe ndũgathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, ndawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Kupata Amazing Grace kama skiza tune yako, bonyeza *811 *276 hash. Nitocokereria gicunjĩ-inĩ gĩa kerĩ, na gicunjĩ-inĩ gĩa kerĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ child psychology, na mũno makĩria tũkĩambĩrĩria kũrora ũhoro wĩgiĩ self esteem ya ciana. Nĩ ũramenya hihi ta rĩngĩ mwana waku self confidence yake na self esteem thĩinĩ wake no ĩtũme hihi ta rĩngĩ agatuĩka kĩ, akaruta wĩra ũrĩkũ. Ta rĩu wĩra ũyũ witũ ũtarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo self confidence and self esteem ndũngĩhota kumĩra mbere ya andũ, ndũngĩaria. Ta rĩmwe nginya ũikaraga ũkona mwĩroreria kwĩra mbũyũ mũthĩ ndinenda tũ earrings twaku, karigwo rĩu ũyũ nĩkĩ ũyũ ũngĩ anga mũthĩ lipstick wa mbũi anga mbũi rĩu ndũkahĩnje rĩngĩ anga rĩu, yani if you're not tugiwa mentally stable and emotionally and psychologically no uge rũciũ ndũgoka no rũga coka karirikana my dear migrani ciakwa akorwo ndũnacienda rĩ ndie kuga ũguo tondũ twĩrĩera-inĩ. Is that self confidence? Yes. Ũgathiĩ na mbere ũkamenya njũkire gũthũkũma na ndiĩkenia andũ ndũgĩkenia andũ othe. Kĩgũtugĩria atĩrĩrĩ, to nginya ũkenie mũndũ wothe ũrĩa ũhuana rĩ, to nginya mũndũ wothe akene nĩ ũguo ũhuana, to nginya mũndũ wothe akorore uge na wĩ sawa. Ũngĩgĩkwĩra wĩ smart rĩ, ũngĩarĩguo ũngĩarakwĩra no niĩ ndinenda ũguo. Ũngĩakwĩra anga nĩ ũrathondeketwo njuĩrĩ wega rĩ, ũngĩara no njuĩrĩ ĩyo yaku rĩ no hana hatinangenia. Koguo to nginya ũrĩkenia andũ othe, na wamenya ũguo rĩ, na nyendaga ciana cimenye, hĩndĩ ciana cikamenya atĩrĩ to nginya mũndũ wothe akene. Wambũigukĩire nginya mũndũ ũngĩkũrora ũguo akũmene tu, gũtirĩ kĩndũ mwĩkĩte, gũtirĩ ũndũ mwĩrire na nĩ akũmena. Ona radio tũtũmagĩrwo messages rĩmwe ũgakora mũndũ okĩra na mood ciake gakũruma, ũngĩarenda tũme message 10 na millions 57 nĩ igweterire 58 million Kenya, no arenda ũmũthomere na andũ arĩa angĩ 58 million no we arenda ũmũrorie ika. It all revolves around me. And by the way, kau nĩ kaũndũ kangĩ tũkwarĩrĩria harĩ ciana. And also ndagũtinia point yaku nĩ ũgũthiĩ nayo na mbere, but also nĩ nyonete hetwa na rĩrĩ, if it is not me, who else? Yani rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ũreka. Yani akorwo ti nĩ ndĩrarorwo he kana kamwe njũĩ nĩ ngũkuonia twarĩkia show. Yani akorwo ti ni okorwo ti ũrarorwo. Haya, na he type ĩngĩ nyonete akorwo mũndũ ũcio maybe tu wa gũthondeka njuĩrĩ athondekwo nĩ mũndũ ũngĩ kũringana nake nĩ njũru, ndangiuga nĩ njega. Na gũkora okorwo tarĩu nĩ wathiĩ kũgũra kanyamũ okorwo na mwĩra akwĩra no nĩ korwo nĩ ũranjĩrĩte rĩ, nĩ ingĩrakwĩrĩte kaũndũ kau, nĩ ingĩrakwĩrĩte ũcenjie. Kana gakora kaũndũ karĩa wagũra rĩ, ndegũkwĩra nĩ ga-criticism goka karĩrĩ, arakuonithia we nĩwe the best, no ngĩkwĩ no niĩ tiga nĩ kĩrĩa rĩ, tiga hau ũrekirio ũguo rĩ, nĩ ingĩrekirio no kaũndũ kau rĩ, njugaga nĩ ũtarĩ na confidence, tondũ ũrona we ta we wĩĩtĩkĩrĩte, tondũ we wĩĩtĩkĩrĩte Wambũi rĩ, kĩndũ kĩrĩa ũrona kĩrĩkĩo gĩkwagĩrĩire. Gũkĩrĩ andũ meciragia atĩ no nginya magũ-validate nĩgetha ũtuĩke nĩ wetĩkĩrĩka. Mwana ũyũ rĩ wamũteithĩrĩria atĩa? Na he ũndũ ũramũnyitĩrĩra we wĩta mũciari, kana we nĩwe ũragaga esteem yake, confidence yake toko yagaite nĩ ũndũ waku. Haya, na nĩgetha tũthiĩ hau rĩ, nĩ tũkugĩte nĩ tũkũrora ũhoro wa types of personalities. Kwĩ personality cigana: temperament na watwĩra sanguine, melancholy, choleric na phlegmatic. Yes, icio nĩcio personality types. Icio rĩu nĩcio cikoragwo rĩrĩ, icio nĩcio cikoragwo rĩu cigĩkũ-define who you are. Tũgĩkũrora we rĩ, ti Wambũi twambaga tũkarora Wambũi akoragwo sanguine, koguo Wambũi tũramũiga under that
that's your personality rĩu koguo we tũrakorora Wambui wĩ sanguine nĩ maũndũ psychologist rĩu koguo no ũkorwo nĩ ũrandora ũgathoma no mahinda macio tũgĩkarĩte nawe ũkarora Wambui rĩ maũndũ marĩa ekaga rĩ kana gaka maũndũ marĩa gekaga rĩ tondũ kaingĩ twa-define-taga twana ũgeragia kũrora kana ge kanini ũkona kana gaka rĩ strength yako ĩha tondu nginya mwarimu ta rũngĩ thiũrie mwarimu kaingĩ ciana cia cukuru cia kĩrathi nĩ akwĩra kana gaka rĩ gako kahuana ũũ na ti kuga atĩ tondu he andũ he ka mistake gokaga ũgakora mũndũ toti sanguine rĩ aroneka ta atarĩ na confidence gũkorwo atĩ we no ngwĩte haha na warie maũndũ maingĩ ti kuga ndũrĩ na confidence he mũndũ ũngĩũka haha nĩ egũka na gũtarĩria kaũndũ kau no nĩ endaga mũtaratara mwega nĩ ndenda ũkarĩria barĩdi rũcio kĩroko nĩwe prefect nĩ kwenda kamũtaratara kau no sanguine ũkũmwĩra we ũka rũgama haha ĩra ndũkoraga kwĩ andũ makoragwo rĩngĩ nĩ gũka teachers parent meeting ũgakora gũtigũbangĩtwo no kwaria ũgakora Wambui ũka cokia ngatho kaingĩ kaingĩ ũngĩthiĩ magongona-inĩ andũ a gũcokia ngatho matikoragwo mabangĩtwo nĩo ũkoraga wagũthũkĩrwo ũkatũcokerie ngatho tondũ mũndũ ũcio nĩ ekaini atĩrĩrĩ nĩ ekuona ena material cia ũndũ ũrĩa kuga no he mũndũ ũngĩ hau ena confidence nĩ ekwaria no nginya ũmũbange ũmwĩre nĩ ũgacokeria andũ ngatho nĩgetha andĩke andũ a mbere nĩ aya andũ a kerĩ andũ a gatatũ athiĩ na mũtaratara ũcio tondũ nĩ endaga ũndũ mũbange rĩu koguo tũkĩrora personality rĩ tũtigiuga atĩ mũndũ arĩ na confidence nĩ ũndũ wa personality yake tarĩu type personality nĩ mũthemba ũrĩkũ iyo tugo sanguine ĩyo rĩ sanguine icio nĩ tũraugaga atĩrĩrĩ nĩyo personality yao they are sanguines nĩ tũraugaga atĩ ndũngĩrora mwana ũcio ũngĩ atĩ ndarĩ na confidence tondũ nĩ sanguine kĩrĩa angĩaga confidence rĩ kana angĩaga kũũmĩrĩrio rĩ nĩ ahinyĩrĩrĩkaga no hĩndĩ ĩrĩa akona kanya nĩ ageka atĩ nĩ akaumĩra tondũ ririkana mwana ũyũ rĩ arahinyĩrĩrio tondũ ndarĩ na haha ground-inĩ yake ndĩkĩrĩ njega no tondu mwana ucio ni mwaria ri kaingĩ we ombĩtwo mwaria ri no akathie na aumire ru aya angĩ kaingĩ ciana ici ingĩ personality ici ingĩ nicio cihinyĩrĩkaga mũno tondu ru he ũkoraga he mũndũ tangĩarĩ ru tondũ ta melancholy ũkoraga angĩhinyĩrĩrio angĩaga confidence we nginya ũmwĩre ũmũhe riboti mũrĩ atatũ agũtarĩrie mandangĩhota nĩ gũgũtũmĩra nĩ gũkorwo ruwe rĩu maũndũ macio ndangĩhota and also era twĩtaga introverts na extroverts rĩu acio nĩ andũ arĩa rĩrĩ tũkiugaga nĩ andũ arĩa meyaragia kwĩ andũ mangĩhota kwĩyaria angĩthiĩ mbere andũ nĩ ekũhota kwĩ express na kwĩ mũndũ maũndũ make nĩ ekũhingĩra ndahota kũndendeta maũndũ macio ma kwaria mbere ya andũ ũgakora he mũndũ nginya ũngĩ maũndũ make ndatinda akĩhithahitha ni gũkorwo onoka mbere andũ nĩ ekũ just ona maũndũ marĩa arahĩtũkĩra drop them like it's hot na he mũndũ ũngĩkora rĩu tũmũndũ tũrĩa aragerera agũkamenya tũmũndũ tũrĩa aragerera nĩ ũgũikaranga rĩngĩ nĩ mũikaraga nake nĩ ahingĩirwo nyũmba tene na we ndũmenyaga tondũ tũmũndũ twake nĩ twake it's mine na rĩu nĩ tũmũndũ twakwa no kaingĩ ciana rĩ tũmaroraga kaingĩ na personality types kaingĩ twana twĩ tũnini tondũ kaingĩ twana twĩ tũnini nyendaga tũke express twana twendaga tũkaheo room ya kwĩyaria tondũ kana kangĩaria nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ nĩ ũkaheaga karumu ga kũhingũkaga mwana wothe mũnini rĩ endaga kũheo karumu ga gũkoragwo hingo ciothe nĩ ara vent nĩ ararekereria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake nĩ ũrona nyũmba ĩrĩa ĩkoragwo na gachimney harĩa igũrũ atĩ ndogo nĩ ĩrauma kĩrĩa mwana ũcio kĩramũhinyĩrĩra nĩ ĩrauma ta rĩu ũgakora atĩrĩrĩ wĩ ta mũciari tondũ mwana ũyũ nĩ erirwo kiugo rĩ kĩa mwagithia confidence rĩ reke tarĩke oke arie kiugo kĩu tondũ number 1 ya kũhona nĩ gũvent nĩ kwaria ũndũ ũcio nĩ kũũrekereria tondũ hĩndĩ ya mwana ũcio athiĩ na mbere na kũhingĩria tũmaũndũ tũu ta andũ aya twĩtaga intro athiĩ na mbere na kũhingĩria kaũndũ athiĩ na mbere na kũmhinyĩrĩria psychologically mwana ũcio ũgakoraga nĩ arahinyĩrĩrĩka mũno ndathiaga mbere ya andũ
okora ciana ingĩ cigĩthaka woika wakora mwana ũcio nginya okorwo nĩ ciana cikĩrĩ thukuru nĩarega nginya cukuru tondũ nĩarega confidence tondũ rĩngĩ nĩwamenya mwana aga confidence rĩ nginya wewe mũta mũciari ndekũhota kwĩra maũndũ marĩa aragerera tondũ to nginya age confidence to nginya akorwo wewe mũciari no nginya akwĩre maũndũ marĩa aragerera confidence yaga kũrĩ andũ othe ũngĩdefine mũndũ mwana confident atĩa na the way a child can express himself kwĩyaria ũrĩa mwana taru mwana rĩ kaingĩ ciana tũkĩhũthagĩra maũndũ ma drawings taru mwana angĩnjorera kabica ũguo ingĩmwĩra njorere kabica nĩngũmenya mũno confidence yake the confidence level kana esteem yake ũrĩa huana kaingĩ ciana tũcirora na maũndũ ma drawings ingĩmwĩra kaũndũ anjorere nĩngũmenya mwana ũcio rĩ ndarĩ na confidence he maũndũ maramũhinyĩrĩria kaingĩ ciana twambaga kũ-identify na tũmaũndũ ta tũu kaingĩ drawings nĩkĩo kora kaingĩ ciana twathiĩ therapy room tũhũthagĩra maũndũ macio ma painting tũmaũndũ tũrĩa kaingĩ gũcora kaingĩ mũno ciana kwanja ici nene ciana no menya ciakinya kuma 5 years kaingĩ nĩciendete gũcora mũno kĩrĩa mwana acoraga mũno nĩ gĩgũkwĩra mbica ĩrĩa mwana angĩgũcorera no ĩkwĩre mwana ũyũ kana ena confidence kana ndarĩ na confidence kaingĩ hau nĩho tũroragĩra ciana mũno yes na tarĩu tũngĩrora rĩrĩ mwana ndarĩ na confidence yes effect cio ndũ nĩ irĩkũ effect cio ndũ cio rĩ cia self esteem mwana confidence rĩ kaingĩ ũkoraga mwana ũcio ndakinyanagĩra reke tuge destiny reke twambe twari horo wa destiny tondũ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno mwana he kĩrĩa gĩatũmire oke ũkoraga mwana ũcio ndakinyanagĩra mwana ũcio wa mbere rĩ okorwo nĩ mwana wĩ cukuru rĩ ũkoraga academic ndangĩhota gũ-perform tondũ ndagĩkũria nginya kĩũria ũndũ ũrĩa ũramũhinyĩrĩria ndangĩkũria okorwo he kĩũria atananyita nĩ kaba agĩikare naguo tondũ ndangĩũka kwĩ mwarimũ akĩmũrie na haha ndinanyita rĩu no agĩikarire na ũndũ ũcio na andũ arĩa mahinyagĩrĩrio mũno ũkoraga ndangĩyarĩrĩria mũno he andũ angĩ ũkoraga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa nĩaga confidence rĩ he andũ makĩambagia kũmĩetha ũgakora nĩ akĩmĩethera maũndũ mingĩ ma ndawa he andũ angĩ aga confidence ũkoraga mũndũ ũcio rĩ wambũi rĩ nginya mwĩnake handũ rĩ aigua ate unfit ndiganĩire tondũ no angĩũka haha tũrĩ rĩ no ende gũikara na haha thutha ndikana nĩwona ndĩrenda gũikara haha ũngĩmwĩra taikara haha mbere itũ reke njikare na haha thutha waku araikara na hau thutha nĩkĩ tondũ ndarĩ na confidence socially agakorwo araigua ta atarĩ fit ndakinyanĩire gũkorwo hau socially tondũ he ũndũ ũcio ũkĩmũhinyĩrĩirie na he ũndũ ũcio psychologically ũrakĩmũhinya kana akĩgua ndagĩkinyanĩire he mũndũ ũngĩ nake ũkoraga ona socially nĩ egũgĩthiĩ na ũgakora atĩ we rĩ ũngĩmwĩra anything to do with andũ you know the way social setup nginya family ndangĩingĩra handũ hena andũ ũgakora nginya ũngĩmwĩra ũkotũgeithie you know is an adult ũgakora nginya ndangĩhota kwaria kiugo nĩ kaba mũndũ ũcio ũmwĩre gĩboko mũcamũre no gũkĩra ũmwĩre ũkotũgeithie ndikani rwathi handũ mũcemanio ũgakora rĩ nginya na kũrĩa gwitũ kwĩna kaũndũ ta gothoni rĩ mũkerwo atĩrĩrĩ na brothers ũkĩrai haha mũtũgeithie okora mũndũ ũcio mũhamũhinyĩrĩria kũrũgama mbere ya andũ ũmũhinyĩrĩrie mũno no ti kwenda gwake nĩ confidence tondũ angĩaria mbere ya andũ rĩu ũrarigwo nĩ maũndũ marĩkũ maya ũgakora kwĩ andũ meheaga mĩhang'o ũgakoraga na mĩhang'o kũu na nĩ tũkire gũcera kwanyu mĩhang'o nĩ ya kĩndũ ikare thĩ no arakorwo akĩ-avoid handũ angĩrwo toka ũtwarĩrie ta twĩre ũrĩa ũraigua na kaingĩ athuri angĩaga nginya confidence nginya gũthiĩ thibitarĩ atagĩthia thigatarĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ndĩraigua niĩ ndarĩrie ndagĩtarĩ niĩ ndĩmũtarĩrie maũndũ marĩa ndĩragerera akona ndangĩhota maũndũ macio nĩ maritũ mũno rĩu ũkora andũ acio nĩ makoragwo matarĩ na confidence wakora nginya gũtirĩ ũndũ etĩkĩtie gũtirĩ ũndũ angĩka nginya ũngĩmwĩra he gabiacara nũĩ wambũi no wambi kwendia nguo niĩ ndingĩendia nguo niĩ ndingĩhota mũndũ ũcio tiga kũmũthĩnĩkania tiga kũmwĩra we ndĩkĩo ũtangĩkĩhota nĩ confidence atarĩ ndetĩkĩtie arĩa ciana iria ũkoragwo ciĩna thĩna nginya na mĩĩrĩ yao ũrĩa mwĩrĩ wake ũhana nĩ mũirũ nĩ mwerũ nĩ mũtungu nĩ mũkuhĩ nĩ mũceke
tumundu tou ri tuga ni abatara mwana ucio nae gukiheo affirmation ati wi sawa tondu no ucio rona mwega kumukira tuhe kindu jita comparison na comparison ni njuru muno tondu ura compare nao uradingithania nao ni tondu kiria watuika waningithania na kio ri nikio kiratuma wone ta wi beta gukira kiu koguo ri mwana ucio rona ta atagiriire ri arerora na gicicio kiao tondu ni atigite gicicio giake akoya gicicio kia mundu ungi koguo mwana ucio urona arerora mwiri akona ta itagiriire ri ndari gicicio-ini giake ni acoke gicicio-ini giake na ire ni njira ciana ta wire gicicio-ini kiu nie ndi muthaka nie ni muthaka ukira andu aria angi othe wambe we witikire tuyuka njaga gwitikira ithuĩ ri tamba we witikire tondu utangitikira ithuĩ tigota gwitikira tondu uria uri present kuri ithuĩ niguo turi gwitikira to nginya wi present okorenda uke wi muiru ri na wi mweru ri ithuĩ tugwitikira uria tukui na nikio kora haya ndo he maundu mangi metagwo familiarity wakora tondu mundu ucio yonire nie ngoragwo ndi muiru na nio ekaine na ringi maundu ni macenjirie kana twako ekaire he ciugo ta ru ngiaririo ringi tu oekaine wi mutungu na ru tondu kuria andu aria mwakoragwo nao makuonaga ni familiarity tuga ni mundu arakuona na maitho maira akumenyerete wi muceke akwira harĩ ki ukaga kwĩĩtĩkĩra na riu wakia kwĩĩtĩkĩra ringi na we ni mwiri waku wakora he mundu nginya ukiria muno nigetha kinenehe tondu ni akirwo we wi munini muno riu ugakora mundu ucio ri akiriire nigetha agikinyanira kuringana na uria arakirwo wakora ko ni nginya arumeri wakora mundu rume ucio tondu ni arigire nginya kwĩĩtĩkĩra ringi ni kamwana kanini karero we hunanga muscles akaje guthie gym akabi ku ana athi guthie gym mahiga utura mahiga-ini nigetha akirute muscles aunge kama wengine na akirute six pack no ruri kana kau ni kambite kindu kia mbere kwa kwĩĩtĩkĩra ndirarega maundu macio ni mega mothe no mwana ucio ni areĩtĩkĩra uria huona we mwenyewe teithio no kwĩĩtĩkĩra ni tugucokereria thiini wa gicunjĩ gĩa gatatu ndugathie haraya orori You're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for $318, down from $344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for $1,018, down from $1,210. 3 liters of cooking oil at $799, down from $1,060. 2-pack of 2 kg sugar, $578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duke of the home of discount. Cascade Institute of Hospitality. Aya nä njorua harä å wa kothi cia hospitality na tourism nä mahätũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland. Kuzone Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana tũcerere Cascade Plaza Thika Town tũgũtue njorua. Matu Town mwaragia nĩrĩ twafika na rĩu
twina mugunda mweru uretwo Green Gardens no ndagika ithano tu kuma Matu Town na wariha cash ni 280 ma 80 wariha na installment ni 330 ma 30 uraigira deposit ya 50 balance ukariha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugunda wi hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ndukae kumaka ni ugoka ruciu wirihiri niguo raki. Excuse me. Agikorwo no ugure thimu ya milioni na nuthu ri tukimethere murangiri wa kumirangagira thaa ciothe. We kira nene nguka kuu gwaku na njikare nawe aweti hega ndiramenya we urekire maundu maya mothe niguo nie njuke njikare nawe itiguo thina uria munene makiria ni mutumia uyu umenye ti nyumba yaku wa munengera gitio giaku giothe wa munengera thayo waku kinyagia gikeno giaku. With the WRC Safari Rally 2025, revisha and feel the roar. Kuhumbura ni tuhungurite ngongo na ngongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu Sub County, Meru County. Kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria. Mashira ni mariaga mbeca even emotional you twekaga drain. Tafadhali ni amenya kihoto giaku uria twikite no uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tafadhali amenya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na ani kihara wa Mwangi jamba ya watho na kihoto. Shokereria gicunjini gia gatatu turari horo igi self-esteem orodomu na confidence levels hari ciana no recigia affect mental status ciao no ngima mwega wao wa mwiri ni uri ukatwariririe maundu njiguaga ciana igika ati mara ni cikuria muno angi mekuria magatahike matikanore. What is that? Mundu cirare ni undu ari kana muno cirare arare ni undu ariri tondu ndaretikirite arenda kuria muno kana ndarenda kuria muno ukora ringi kaigi ciana cia iritu ri ni ukora mwana ndarenda kuria muno ndakanenehe akora mwana nginya ti fasting yakiri nayo ni hunger strike ararega kuria fiu tondu arakwira ni ndaria ni nguneneha no amenye kiria gite ni confidence tondu ena thina na body image yake ararora akona nenehe gukira uria huana this is 12 nginya size 14 kana kuringana na kiwango kiria arerora ugakora he mundu ringi nake kaingi nacio ukora ciana cianake ugakora ningi nake ni arire muno tondu arona gukorwo no nginya akorwe munene akwena kithuri kinene big chest ugakora ni arenda gukorwe mundu munene na koguo ika affect mwana confidence yake tondu no amenya areka kaundu kau tondu ndeitikirite kana kaundu karia areka he kaundu karatuma tuga behavior no behind iratuma mundu ucio eke uguo ri mwana uyu eke uguo ri ni iriku nikio twiyuragia tondu mwana uyu ni aria muno araria niki muno mwana uyu ni arega kuria ararega kuria niki tondu kaingi confidence yake ni affected na wita muciari ni njuga ena itemi nene muno confidence ikiretagwo ni aciari wa boy muciari no utuma mwana akege na confidence tatia yatia tungika twikaga atiriri kindu kia mbere he mwana kanya ga guvent kana ga kwiturura kindu kiria giko gifata muno muturino wa mwana he maundu maria mothe mahanikaga ta he mwana kanya ga kwiturura kana ga kwaria maundu maria aragerera tondu koraga mwana maundu maria aragerera ri gutire mundu koragwo wiho amuteithire ku navigate mwana no athinikanio cukuru-ini no athinikanio na kou bathi-ini no athinikanio kundu guothe no ririkana atiriri mwana ucio ricoka gwaku mucii hwa-ini
na koguo we no wina kanya karia kanene muno to number 1 responsibility ginya Ngai akuhete iguru ria mwana ucio ni kumurera na koguo kumurera guku ri ta muteithiriri a build confidence so tuga ta muhe kanya ga kwitura kindu kia mbere aya ira mutureka tutigakume ciana mbere ya andu kaundu kuu gatikogekega tondu mwana ucio onaga unfit na no amukuma mbere ya andu na kaingi kaundu kangigekagwo ni aciari kandakaragia rimwe muno mwana ni ahitia wamuhura mbere ya rika riake rika riake magithaka wewe ulichapwa na baba yako mbere yetu ngakora mwana ucio ri ndagiaria tondu ri ni eragwo we ona akiragwo we tambia baba yako atakuja kukuchapa tunajua daya yako no kana wakora rege nao mami ni magikomaga ciana akiro wacha nikuje hapo yake kana riu nigikoga confidence mbere ya rika riake tondu confidence riumagira haria ciana ine haria cirathakira wakora keragwo gatha oja tuambie mama akwa akuje riu ugakinyereirio ni gatira moita mucie nduraka environment iri yagireire na koguo urerire muciari ni atemaga itemi nene muno kwa confidence ya mwana koguo angeraga gutema itemi riria agirwo gukorwo agitema ukora mwana ucio rethera confidence na kungi koguo ri ni wega umuteithiririe ciugo kiria rirwo na kuuja guthinikanio kuria rithinikanio reke amenyage atiri ni ndakinya gwitu ndakinya heaven yes ukoraga atiriri mwana ona ni kaba ndina kuuja gwa tata no ujiraga I can make it no koraga mucia we ni ndimenyaga we kwa gwitu gutiri andu mahuona tawe no rikia thukuru ni we mutamujorera mwana ucio ciugo icio ciugo icio mwana ucio eririkana akona aca affirmation yes tamwire taru he mwiretu iriga gukua agikwa plastic surgery na mwiretu ucio akindura muno gucira ni urarikana kesi yo last year mwiretu ucio ndurire tondu ndamurora ari ni muthaka niguo ukona ni mweru wega ndie kana ni gwe bleach na ena figure bari ugari gwatiriri to mwiretu ndamune muthako niki kigiathia kuongererwo so was it lack of affirmation ni kuma kirerwo kana ni kuma hika tondu na muthuri yo kumona githi ndamuigite wega fiu we yes eho ndu mungukwira wa boy kaingi ugithikiriria andu muno ciugo iria makwiraga ri no maguikie mutaro ungitera hingo ciothe andu makwirage maundu maria mega ni kaundu karia ndakwirite atiriri taru nona uri utumitwo njuire mundu uri gutuma ko tu gutumire akwira no ni kone ni wa boy kone ni ndagutumire no na haha oguo ingirahe kirio riu nawe ukona ati ukona ginya werora oguo ukona gasha riu koraga riu eri agera no na kone ni wi muthaka muno no nakoro wekona ukoi muthaka makiri mundu ucio akiri kwamba kwĩĩtĩkĩra we mwenyewe tondu we urona ta utakinyanĩire niki na wi muthaka niki ararora uthaka-ini wake tondu tukirora uthaka ri niki kiu arona ta gitari ho riu nona riu kiu nikio kina thina makiria tondu aragiterera validation atuike validate ni andu aria angi ninjugaga niyo no ngeja ndire muthaka ni ngwira ndi muthaka makiria ngukira andu aria ni ndi handsome na ciugo icio kwanje twiraga tumwana na twana twa tuiretu teraga ciana ciiragwo ni aciari yes mundu ucio akiri wa mwira ni smart na aturite ekirite nguo iyo na muciari ndari ona mwana ucio ni akwa smart mwana arathi kwirwo na hau kamwana you handsome ni kamwana karia kangi ngakaingira homosexual tondu ni ndie ndaigua ngirwo guo nginya niguo uga ndi handsome tondu ndarirwo guo kiu ni mundu no ija muciari no mwire na leo uko very smart mwana ucio ri koguo no koguo kwirwo na kou njari koguo no gya kawaida giteithiriria kwambatia self esteem ya mwana from Sunday school teacher mwarimu maragitari everyone mwana ucio tugire kwedu also na doctors hari kaundu mufujaga self esteem ya patients na mutimenyaga taru ni egukomwira yewe na kiro nyingi so like kana mundu tarigio kio mure he kaundu marigitari rimwe mwaragia and the self especially to the maternity mothers mutumia ngethie maternity atari na mundu wa kumuririkania giki ni kindu pressures urarehe some nurses can be very evil
and the midwives ukakora mundu arakwariria as if having sex is a sin no nyita na timehia yes and as if having a baby is a sin anyita igakora ni aririo kiugo mwana ucio athinikanio muno no athinikanirio niki abuse mental abuse ya midwives na nimekwenda matige ugakora aririo kiugo tondu wa mbere ri wendo ka undeithie guciara ndirakwira underithie then why should you abuse me mentally afu doka hudaika nini psychologically exactly I just need you for like kugea mwana ni dakika cigana 10 dakika nini muno ona itikirete na 10 no ru ukoraga ri ni he undu mwe njugaga wa mbui andu acio matire koro-ini ya mutire undu uria magirwo gukorwo magika no nigetha to build confidence ginya mutumia uyu ri ni ambe itikire na one ginya kirikano gwitwiraga atiriri tubitwo no ria mwathani akihuana kwambe wirore nie ndi muthaka before wiritwo ni andu acio ngi na kuunja werora gicicio ni ugu na ngani ko ndi muthaka hari ginya haria wiragwo ni he undu mwe njugaga he undu mwe njiraga andu aria makoragwo na body shaming nuke andu mekago kindu gitagwo body shaming njira andu ungikona mundu wika body shaming ri we ni kuririragiria ringi kuhuana una ndangihuana tondu ringi uraika mundu body shaming niki tondu we niwe murwaru gukira mundu ucio tondu ukira mundu ni mutungu makiria ri we ni wambite gukorwo we murwaru tondu urarorania nao who are you ura compare mundu ucio nao na gukwirite ukinigithania na mundu fulani rigithania Jose na rigithania mundu ungi uranigithania nao na guo niguo ndiga gwatiriri kaingi ginya body shaming igikwo ri uranigithania nao no woete ithimi ciakio kanjikira kuo kambenya tiriri mundu ucio ri ucio no wina thina kungira na guo twitithiria mundu wina thina wa self esteem ri tugire kaingi erekwe iturure undu ucio ungi mundu ucio wina thina wa esteem mwana ucio wina thina wa esteem ni heo kanya na handu ategutwika judge tondu thina uri tukoragwo rimwe ni mwana kana ni haria mundu wina thina wa esteem agatwika judge kana agatwika judgmental undu uria kwira tamuhe environment no environment ino ndigakorwo judgmental aikorwo ni ukumenya ni ukorwo judgmental ri mutore kwi mundu ungimuteithiriria tondu ririkana atiriri kaingi mundu aingirite hau ni undu wa ukorwo he mundu wa mwiririe kaundu agituika judgmental na nikio atuika judgmental kiona hi na nima nderwo uguo kiugo kiu kugu kindu kia mbere nduga judge mundu ucio cigoirie gukwira rigi we he kaundu karia arakwira ni kaundu kanini muno rigi we arakwira agite confidence kaundu kanini muno arakwira nderirwo ni mundu ru we mundu akwirire ru we na we wana muingi muno ru handu ho muteithiri wa mucokia ru ku makiria ukubatara kuashua mundu uyu muhe assurance mwafamu that tigwa huana mwafamu ati onoko ni werirwo tigwa huana ni ngikona we different ngikona we na maundu maigi ungika ngikona mundu we capable ngikona mundu ungika maundu maigi nigetha akona tigwa yonaga ndikani rwero ciugo ukona hai na ngane ndi huthagia I can do great ru adacio nigu mafatara kuonio onoko ndiroraga ngona tari ndina hau thutha ri ukanjira ciugo cikunjaka mundu tuga mwire maundu maria positive makiria munithie maundu maria avakamite munithie maundu maria kaingi onete mwana ucio munithie maundu na githie onoko ni ngwite mwana githie ndutongoretie githungu koguo na ona mathabu no utongorie no tikumira we tondu na gwite mathabu rungi ndu nginya githungu ru ni kwambiku munithie ta munithie kaundu karia kangi positive winako tarone kaundu kariku positive winako karia reka nigetha umunithie atiri onako kau ni karahanikire he kaundu kangi ungika better yes okay ni tuke turore horo wigi taringi tungirora confidence ya mwana hi taringi na riri na career yake na maundu make fata wa confidence ari mwana gukorwo uri uriku thiini wa wira uria karuta thiini wa career ya karuta mentally tukaga atiriri kindu kia mbere mwana ucio ndahinyagiririo mundu na confidence ni hinya muno muhinyiririe ni ekwiyaria to ni gukwira aca ono ni ukumwira kaundu na ni hau aca ni ukumwira taru ni ukora ringi wira-ini gwakora ringi kwina backlog ya wira ugakora riu ringi mundu ucio nie
Mũndũ ũrĩa njũĩ niĩ njĩkaga ũndũ ũyũ fulani. Ũndũ ũyũ ũngĩ ũrokire mwerũ-rĩ no ũnjenjeirie kana ũnjĩre nĩ ndĩwĩkaga. Tondũ mũndũ ũcio he is confident enough that niĩ ũndũ ũrĩa njĩkaga nĩguo njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka. Koguo mũndũ ũcio kĩndũ kĩa mbere ndahinyagĩrĩkaga. Nĩ hinya mũno mũndũ wĩna confidence ũmwĩre atĩ gera njĩra ĩno. Akwĩraga aca niĩ ngũgera njĩra ĩno tondũ nĩyo njagĩrĩirwo nĩ kũgera na nĩyo njĩra ĩrĩa njega ya kũgera. Kũu kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũcio nĩ akoragwo all right kana kĩrĩa gĩtũmĩte akorwo harĩa arĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũkoraga mũndũ ũcio-rĩ nginya agĩ-choose. Nĩwona mũndũ wĩna thĩna wa esteem kaingĩ tugaga matũnganaga na andũ mena thĩna wa esteem when they are choosing their marriage partners. Gwakinya hĩndĩ ũra choose your marriage partner, angĩkorwo nĩ ũkorwo na thĩna wa esteem, warega kũmĩ-work out kwĩ kana, aga-choose mũndũ wĩna thĩna wa esteem ũtake. Tondũ tukiugaga nĩ magucanagia. Maikara na harĩa okorwo nĩ mũndũ ũcio tangĩikara agĩikara na harĩa thutha. Marĩtũngano ũcio ikara na hau thutha, ngĩtũngano ũraikara haha mbere wahota kwĩyaria. Tondũ he arĩa in a way psychologically they meet. And also leadership. Yes, ugakora atiriri agĩkorwo ndũngĩhota kwĩyaria-rĩ nginya ũkoraga nginya mũndũ ũrĩa mwĩnake onake ndangĩyaria. Tikanĩrwo wakora andũ wakora ũyũ ndangĩaria mbere ya andũ na ũngĩ ndangĩaria. It's not a coincidence. No, it's not. He arĩa mamitire tondũ nĩ magucanagia. Tondũ hĩndĩ ya when you're choosing your partner in life kũringana na esteem yaku kaingĩ nĩ ũmũgucagĩrĩria mũndũ ũcio. Haya, tũkamũkĩra gĩthomo gitũ kĩa mũthenya ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Self-esteem nĩ woni ũrĩa ũkoragwo naguo igũrũ rĩaku. Mũndũ wĩna self-esteem ĩrĩa yagĩrĩire nĩ akoragwo endete na gwĩtũgĩria. Mũciari nĩ atemaga itemi inene mũno makĩria harĩ mwana kwĩĩtĩkia ona kwĩĩtĩkĩra oro ũrĩa hana na kwambatĩria self-esteem yake. Mũndũ self-esteem yake ĩthĩ nĩ aiguaga atarĩ mwagĩrĩru, akona andũ arĩa angĩ tarĩo abata kũmũkĩra na akĩmena ona kwĩnyarara na kwaga kuona ũndũ mwega mũtũrĩre-inĩ wake. Mamwe ma maũndũ marĩa mangĩgũteithia kwambatĩria self-esteem yaku nĩ kuona na kwaragia wega waku ona kwaga gũcindana ũhoti na andũ arĩa angĩ ona kwĩĩtĩkĩra na kwĩyenda makĩria. Aya tũgĩcoka Joseph tũrĩ kũrĩa tũngĩgũkora. Niĩ ũngĩkora kũrĩa thibitarĩ wa Provide Medical Center niho ngoragwo harĩa Roraka kũrigania na Roraka Police Station, opposite Roraka Police Station. Hau thibitarĩ wĩtagwo Provide Medical Center. Niho ngĩkora mathaa mothe ũngĩũka no ngorere hau nĩ ngũgũteithĩrĩria na mwana waku. Na ngĩthia wa CEO mũno etagwo Dr. Isaac Karanja, ndamũgeithia harĩa arĩ na Madam Jennifer Wahu they are managers, ndĩmageithio hau marĩ tondũ nĩ matũkinyũkithĩtie, nĩ matũteithagĩrĩria mũno maũndũ ma ciana. Nĩ makoragwo mena ũndũ ũcio wa ciana citeithĩke nĩgetha rũciũ rwao tũkona rũciũ rwega rwa ciana. Yes. Passion. Yes. Okay. Haya, na ithuĩ tũgũtigĩra hau mwĩroreri amu ũtatiga ndakora. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na hĩndĩ ciothe nĩ ngũririkanagia atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ mũingĩ nĩ mũnene wa meciria, wa ũrĩa ũraigua ngoro, wa mind, wa mwĩrĩ wothe. Na wĩ wothe wholesome ũguo nĩ kĩrathimo. Wĩ naguo ũgacokagĩria Ngai ngatho tondũ tongo ũyũ ndũngĩgũrĩka nduka-inĩ. Kwaheri.
Ritwa ni Dagitari George Waciuri na ndi haha ngĩkũrehera Ushindi Gardens na Ikuru, Great Oasis na Nyuki, kũrĩa Kĩmuka Ngong'u na kũrĩa Gĩcũa-inĩ Vipingo Prime Optiven. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Muriega, gitagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana ũtũhũrĩre